IEBC nderito ugĩtie atĩ gũtikoretwo na kwenderera ciama imwe ta ũrĩa riboti cikoretwo cikiuga. Atũrĩa Kimani Wangũnjirie aratarĩria ndeto ĩgiĩ ngarama nene ya gũtabania ithurano gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yumĩririe na njĩra nene makamishna angĩ magĩthũrimwo. Thikũ ya kerĩ ya gũthũrima arĩa maretha gũtuĩka makamishina kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, andũ atano nĩ maigĩrĩirwo gabirũ kũmenyekana wagĩrĩru wao wa gũtungata kamĩtĩ-inĩ ĩno. Ũmwe wa arĩa mauma mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩratabania mĩhang'o ya ũthũrimi nĩ mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Nduta, ũrĩa ũigĩrĩirwo gĩthimi igũrũ rĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩyumĩria ũtungata-inĩ wake thĩinĩ wa wabici ya RPP. Ũmwe wamo arĩ nĩ kĩũria gĩa kana wabici yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩra mĩhang'o ya ciama cia kĩũteti. The ORPP has often been accused as being the subject of political interference and advancing certain political interests. Those allegations are untrue, and I thank you because we have called them allegations. They are totally untrue. ORPP is one of the most non-partisan institutions. And actually, you cannot be partisan with 91 political parties. Nderito ningĩ nĩ ekorire kĩgeri-inĩ kĩritũ gĩa gũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire onanie kwaga kũiganĩra na rĩendekithia rĩa watho wa ciama cia kĩũteti wa mwaka wa 2024 ũrĩa waumanire na mendekithia ma riboti ya NADCO, watho ũrĩa wendekithĩtie gũcenjia ũtongoria wa wabici ya RPP kuma gũkorwo na mũtongoria ũmwe na kũmĩtua kamĩtĩ kĩũmbe. Nderito akiuga atĩ watho ũcio nĩ warĩ na mathenya matiganĩte marĩa mafataraga gũthingwo. The bill was proposing a commission that had no criteria of recruitment. You don't know how the recruitment will be done. There's no qualification, there's no disqualification, there's no manner in which that commission shall transact business. There was actually just a commission dropped there without any parameters. Hamwe na andũ angĩ arĩa mauma mbere ya kamĩtĩ ĩyo gũthũrimwo nĩ Albert Nguma, Adhan Nuri, Ahmed Sheikh na Alamitu Nguyo. Na ũndũ ũngĩ ũrĩa wĩyumĩririe nĩ kamĩtĩ ĩno ĩkĩenda kũmenya meciria ma anyoteria aya wĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya gũtabania ithurano gũkũ bũrũri-inĩ mũno thutha wa rĩendekithia rĩa atĩ IEBC ĩbatiĩ nĩ kũheo budget ya ciringi birioni 62. What comes into your mind when you see such a budget? It's either that whatever we do in last election we throw it away and we do another one, whether it's technology, whether it's the people and so on, or our election infrastructure, our election point is so much logistically constrained. Ndeto ĩgiĩ gũtherio kwa register ya ikia ya kura onayo no ĩyumĩririe. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩgereka gabirũ anyoteria ya na ciũria cia ũrĩa magũtigĩrĩra atĩ register nĩ yatherio mbere ya gĩthurano. If you internally audit it properly, then you can also have it done externally. Then you use bodies that do audit, like the international bodies like Deloitte and Touche, KPMG. They can be able to guide us. Na gũkorwo IEBC ĩrĩ na ihinda ikunderu kũharĩrĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, ũyũ uma ũndũ ũngĩ ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩkwendaga kũmenya kana hihi arĩa maranyotera iturwa ici nĩ methagathagĩte kĩmeciria na ũrĩa mangĩhĩkana na ihinda. What strategies will you put in place to ensure that within the next 2.5 years this team will be able to offer us a credible, free and fair elections? Training, teamwork and engaging with other stakeholders also, including the secretariat. The event, there is disagreement between the chair and the members of the commission. You don't abandon the chair. But if the chair, finally, the people cannot agree, the country must move on. You cannot have a lacuna and you say that result will not be announced. But the chair has an obligation to carry along the members all the time. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjirie. Na rĩu andũ 25 nĩo makuĩte nginyagia rĩu kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa Kala-azar kaunti-inĩ ya Wajir. Na wangĩ makĩria ma magana matandatũ makĩrĩkana gũkorwo marĩ na mũrimũ ũyũ ũrĩa ũratuĩka nĩ ũratorie ciana na njĩra nene. Rĩu thirikari nene ĩkĩingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana naguo. Nduta wa Buthia nĩwe wĩna riboti ĩno.
Murimu wa Kala-azar watuthukire kaunti-ini ya Wajir muthini wa mwaka muhituku ucungirire ikuo cia andu 25 nginyagia riu andu angi makiria ma 600 makirikana mari na murimu uyu. Uhoro mweru uria wiyumiritie urauga ati andu 106 nio maramukira urigitani kumana na murimu uyu mathibitari-ini matiganite kaunti-ini ya Wajir. Thibitari cia level 4 ikionekana kugumirwo makiria kuona arwaru aingi maratwarwo kuu. Over the past 3 months, the disease has claimed lives of 25 individuals, with more than 600 people reported to be infected. The outbreak has spread across 4 sub-counties in Wajir and Marsabit counties. As of now, 106 patients have been hospitalized in Wajir County. Akiaria hindi ya kuruguria laboratory cia guthamathamio cia guteithiriria gutabania ithimi cia kurora murimu uyu, mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Miri Muthoni augite thirikari nene ni kurekereria kigina niguo guteithiriria kuhurana na murimu uyu. We have come together with development partners who have been able to assist us with drugs and other commodities. The National Treasury equally has released some funding that is going to assist us to add the commodities that are going to these counties. Uteithio wa thirikari nene ukite riri thirikari ya kaunti eno itikirite ndiri na uhoti wa kuhurana na murimu uyu kuona namba ya arwaru ni ongererekete makiuga matire na wodi cia kuigana cia gukomwo ni arwaru ayothe. Overwhelming local health services and health officials are facing challenges in managing the situation, which began in September and last year, prompting the county requesting for support from the national government. Muthoni augite thirikari iri ciemba kuhurana na murimu uyu niguo kugiririria gutherema nginyagia kaunti-ini ingi. The Ministry of Health again is working with the county government of Wajir, especially because of the numbers that have been welling up every other day, to respond to the outbreak and provide technical support. We already have numbers of medical personnel who are in Wajir County and Marsabit County to support the teams that are on the ground. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Nduta wa Buthia. Ni wa mutongoria wa bururi Professor Kithure Kindiki ni aheanite mwihoko ati Margaret Nduta Macharia uria watwirirwo kuragwo bururi-ini wa Vietnam ari muoyo na ari thayu na thirikari ya Kenya ni gutigirira ni acoka guku bururi-ini. Kindiki aheanite kiraniro giki akiuga thirikari ni yetheire Nduta wakiri wa kumutetera cira-ini uria andu a nyumba yake maugite mwana wao ni ahuthirirwo gukua dawa muhuko-ini uria agurirwo Ethiopia atekumenya toria mwandiki witu wa Bui wa Mwangi aratariria. Rere andu a nyumba ya Margaret Nduta Macharia uria watwirirwo kuragwo bururi-ini wa Vietnam maumirite kumutetera ati ni kuhuthirwo ahuthirirwo atakumenya na agikirirwo dawa muhuko-ini uria cenjaniirio ari Addis Ababa Ethiopia. Thirikari ni thiete na mbere na kugacirithia makinya ma kumutetera niguo arekererio. Munini wa mutongoria wa bururi Professor Kindiki Kithure augite thirikari ni irarumanirira na ndeto eno niguo gwetha uma wa ndeto eno. Ubalozi wetu ulikuwa kule Bangkok, Thailand, lakini tukahakikisha kwamba tumetuma balozi wetu wa Thailand asafiri mpaka kule Vietnam, na sasa tumeingilia hiyo maneno. Vile huyo msichana alikuwa nyongwe, hiyo mambo imeahirishwa. Kindiki aritie ari mwena wa Gikoe Mathioya thutha wa mubunge Sabina Chege uria ukoretwo akirumanirira na ndeto eno kuria mutongoria wa bururi kuhanyukia uhoro wa Nduta. By the way, Your Excellency, ule msichana ambaye alikuwa ameshikwa kule Vietnam kwao ni hapa Kiharu, na tumeshukuru. Uende uambie His Excellency the President, we are very happy tondu ni agiririe oragwo na ne maramucareirie wakiri. Ni turahoya muno ciana citu itikahuthirwo uru niguo andu aitu. Kuringana na ari a nyina na Nduta aria twaraniirie nao kiumia-ini giki
mahinyĩrĩirie atĩ Nduta ndakoretwo aumĩte nja wa bũrũri hau kabere ta ũrĩa ndeto ikoretwo ikĩnyagio magĩkwo atĩ agents kana andũ arĩa mahũthĩrire Nduta gũkua ndawa cia kũrebia nĩo marageria njĩra ciothe cia kuonania atĩ mwana wao nĩ kĩmaramari nĩguo ndakae kũhonoka gũcoka bũrũri-inĩ matikae kumbũranio. Nyina wa Nduta no maithori akĩhoya thirikari ĩmũcokerie mwana wake akiuga angĩnyitĩkana na mahĩtia nĩ kaba ohwo gũkũ bũrũri-inĩ handũ arĩthiaga kũmuona. Wakĩigua Kamau Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Na riboti ĩyo ya Wambui wa Mwangi nĩyo ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na wĩtĩkĩra tũcemanie rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandikĩru. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko wagakiwa Muthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.